Ni kanitha-ini wa Maranatha Faith Assemblies Thika na kuria akuru aya megwikinyite ni gukorwo makinyitanira ari ukungwiri wa muthi wao thiini wa thi na kuria mbere ndaya mambire gukorwo makihonio na kiroho na ciugo cia mwihoko ni Pastor Ephraim Iruri. Makiaria na andiki a mohoro keheri-ini ka igongona riri na riria rikuhaririirio ni kanitha uyu mworoto ari ni uria wa ukorwo ukimaririkana. Akuru aya ni macaire thirikari imaririkane muno makiria ni kiria maugite ni gukorwo matiganeirio hari kigina kia akuru na kiria githukagwo ni thirikari oro mweri. Nari twina thina muingi tondu acia ithuĩ kwa njatani ndire na muthuri ni akuire no ni tutiheagwo kinya mbia no twende ithuĩ mututetere tukiheagwo niguo na ithuĩ tukahota guteithika na tutire twandikwo na kinya mbeca cia andu akuru. Uthiaga ringi kuri athuri aria maretwo acibũ magakwira we wi gitonga ngoria nda nĩ ri gitonga mundu muhutu. Riu koguo ri andu akuru twina mathina maingi muno na nikio ni twagirire kurorwo na kuririkanwo. Wa mbere wa andu akuru tungiuga guku Kenya ni aria macaguraga aria makuheo mbeca ici heanagwo cash transfer. Aria maheanaga ni cibu kana assistant cibu kana nyumba 10 no riri moyaga family ciao aratao kuhakwo ni tukwenda kugie na kiama na wiathi gitari mundu kingifendere ona uriku. Makiria mao akuru aya ni macaite ni kiria maugite ni gutangika magicurania na urigiti thibitari-ini cia muingi undu umwe na cia andu kiumbe kuona aingi ao matire ona andu magikorwo makimatirira kimuhuko muno makiria thiini wa miaka ino yao ya ukuru-ini. Mwingine niliongea habari ya healthcare ile matibabu ya wazee wagongo. Nikauliza serikali kuu kama inaweza kuwa ilipie zile kadi siko kule kwa NHF zinajaa huko. Nilienda huko nikaangalia nikaonyeshwa. Kwa hivyo haijalipiwa hadi wa leo. Sasa mtu wa wazee wakishagonjeka wanaambiwa waende walipie na hawana wanakufa. Maino wake Pastor Ephraim Iruri kuma kanitha wa Maranatha Faith Assemblies uria uri mwena wa Thika na uria ukumahete kiande gia gwiturura muthenya wa umuthi ni oririe andu a wendi mwega mathina mbere ukorwo makinyitira kurwa ya matura-ini na aria aingi makoretwo na mathina kihiri. Umuthi twateithia andu ta makiria maigana rimwe marorete hakuhi nginya 200 tutiko expectaga ni meguka ni aingi uguo no meranire kanini na kane tondu thina wiko kuri andu othe so ni tukumahe kamutu mucere ona face mask na uria Ngai agututeithia. Mwario uyu no gwo ukorirwo kiyukio ni murugamiri munene wa Nduati Njuguna Foundation na uria uthing'iriirie thirikari yuke na njira njagiriru makiria na iria ingitigirira ati aya akuru ni makorwo magithairwo makiria muno makiria mahinda maya mari thiini wa miaka yao ya ukuru-ini. Na njuge muthenya uyu munene wa andu aria aitu akuru ni twa discuss kana ni twahota gukorwo tukinyita mabataro maingi maria maramagia maria mamathumburite na kugomerwo muno sana ni horo wigie irio. Na njuge atiriri thirikari ni yagirwo gukorwo na mubango murumu guteithia akuru aya aitu kuma gicigiro gia Thika ri sana ni makoretwo magitunywo indo ciao ni tondu matire na nohoti matire na megutha mathie thibitari ni maraga mbeca iria mangihuthira kurigitwo nacio na tukauga atiriri hihi thirikari ito ya county ri ingihota gututeithiriria atumia aya aitu na athuri aya aitu akuru ri no tuigue tukenete. Hari thirikari na iria ikurugamirwo thiini wa igongona riri ni munini wa county commissioner wa Thika irathiro niwe Lazarus Okwaro niranire guthie na mbere gukorwo ikinyitira akuru aya thiini wa maundu matiganite na maria maramahutia oro gwakia gukorwo igitariria makinya maria ikoretwo igitacukia gukorwo ikirugamirira akuru aya muno mahinda maya bururi ukoretwo rungu rwa king'uki gia corona. Na katika hapa eneo letu ya Thika tuko na statistics ya wazee wetu na tumeweka kwa program za serikali ikiwa ni older persons cash transfer. Kuna wazee wanapata na ingawa hawezi pata kila mmoja wao, tunawahimizana kila mara kwamba ikiwa tutapewa nafasi ya kuongeza tutaongeza wengine, sababu kila eneo iko na
limit yake. Akuru aya na aria mauma makiria ma 150 ni magunikire na mutu wa ngima na mucere kuma kanitha uyu wa Maranatha oro undu mwe na gikundi giki kia Nduati Njuguna Foundation guku makiranira guthii na mbere ukorwo makinyitira akuru aya muno makiria matuku maria mukite. Uguo ni tuguthio na mbere tugeteithanagia na ingihoya uria ungikorwo na ona korwe haraihu ri ngwenda kumuhe namba yakwa nigetha agatuma kindu haha ngetha tugateithania. Namba yakwa ni 0721 793 580. Gikuyu TV kuma kanitha-ini wa Maranatha Faith Assemblies uria uri gicigo-ini bunge gia Thika Town. Njitagwo Kamau wa Nyaguthie.